Regulated by BCLB 671. Ngatho cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV urathie na mbere na kwirorera tabarĩra ya uge waku. Ũmũthĩ tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ waranĩria wa mathukuru kũrĩ aciari na kuma kũrĩ aciari oro hamwe kũrĩ mathukuru, nĩ amu no nginya o makorwo makĩaranĩria marĩ erĩ. Na ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ iria iragĩthiĩ na mbere na gũkĩingĩra haha namba-inĩ itũ ya ndũmĩrĩri ĩrĩa nĩ 224888. Na Njambi, ngĩgũikĩria mwaro kaundu kau kegiĩ matron makiria nĩo ndĩrona makĩhutwo mũno, kũratuĩka amwe ao ũrĩa maragĩria ciana maciaragĩria na njĩra hihi ndikwenda gũthoma ndũmĩrĩri ũrĩa yandĩkĩtwo, no marauga mamatroni acio nĩ magagĩra ciana gĩtĩo kana kũmarĩria na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, oro hamwe na kĩũria kĩu kĩgiĩ nĩkĩ no ndomu ihĩaga na kwĩna matron twĩrwo ũikaraga kũu, no kũrĩa kwĩna mĩaki, kũrĩa hihi kũngĩkorwo gũkiuma mĩaki ta mariko-inĩ, kũrĩa kwĩna kũrĩa rambu, kũrĩa kwĩna chemicals na kĩmĩaki ndĩonekaga. Njambi, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga. Ciũria icio, tondũ mwarimũ e haha rĩ, nĩwe ũgũcokia, nĩwe ũgũtwĩra atĩrĩrĩ. Mwarimũ, wa mbere, matroni nĩ ararĩria ciana ũru, nĩ aratuĩka harsh, matrons matuĩkaga harsh nĩkĩ? Thengiũ Njambi. Ndĩrenda kuga atĩ ingĩ blame principal wa thukuru ũcio, nĩ tondũ matron akoragwo e rungu rwa principal, na toguo twaiga o nĩ ithuĩ tũrĩ aciari kũrĩa kũngĩ ũguo mwana. Kwanja kuma hĩndĩ ya corona, rĩrĩa maikarire mĩciĩ ta mĩeri 10 makĩmenyera TV na thimũ, macoka cukuru matiendaga gũikara thukuru, na nĩkĩo rĩmwe na nĩ maiguaga matirenda gũikara third term, tondũ third term ndĩkoragwo na half term na makoragwo makĩlong rĩrĩa makainũka. Na no wega mũndũ gũkĩmiss kwao, no matron ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e rude, na kwĩ njĩra nyingĩ mũno mwana angĩthiĩ age gũthikĩrĩrio nĩ matron. Agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩ class teacher. Class teacher aga kũmũthikĩrĩria, athiĩ kwĩ deputy. Deputy aga kũmũthikĩrĩria, oke kũrĩ niĩ. Ũguo rĩ, kwĩna channels nyingĩ mũno, na nĩ wega ona aciari makaigua ũguo na makeraga ciana ciao atĩ matron aga gũthikĩrĩria, ũgathiĩ kwĩ mũndũ ũcio. Ona guards acio makoragwo kuo ũtukũ no aciari, ũguo no ũthiĩ ũmwĩre, "Niĩ ndĩ mũrwaru na ndera matron ndarathikĩrĩria," na nĩgetha okorwo nĩ guard ũcio agakĩoya the next step. Ũguo rĩ, nĩ wega ona ithuĩ twacoka thukuru tũkeraga ciana citũ, tũkamera twĩna channels nyingĩ mũno cia communication, tondũ nake matron no mũndũ. Ũcoke ũtare matron ũyũ aramani ciana 1000, no mũndũ no arĩnoga, no ti kuga atĩ twamahe right ya gũtuĩka rude. Mwana akamenya atĩ matron ya gũthikĩrĩria, harĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ, kana oe karatathi andĩke, "Niĩ ndĩ mũrwaru for these days na niĩ ndikoretwo ngĩrorwo." Athiĩ asleep either mũrango wa principal hau rungu, kana ike suggestion box, kana ike kwa deputy. Ũguo rĩ, communication channels nĩ nyingĩ mũno, ũguo gũtirĩ mwana wagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrĩka atĩ matron nĩ aramũhinyĩrĩria. Kĩũria kĩa naihenya, matron rĩ, nĩ arĩ nĩ akoragwo ena rũtha rwa kũpunish mũrutwo? Aca. Tuge mũrutwo nĩ eka kaũndũ kũu ndomu, ona tuge ti kũgomithia aragomithia andũ, tuge no ka minor offense, tondũ nĩ kawaida kũgĩa na minor offense, matron ena rũtha rwa kũpunish? Nguga atĩ matron ndagĩrĩirwo na rũtha rwa kũpunish. Kũrĩa angĩthiĩ rĩngĩ, tuge he mũirĩtu wagĩrĩirwo nĩ gũthambia bafu fulani na ndarathambia bafu ĩyo, no amwĩre, "Tondũ nĩwathambia bafu ũmũthĩ, rũciũ no ũgathambia." Ũguo rĩ, ena limits, okay? Maũndũ maya mangĩ ma ũremi ũngĩ wa kawaida, kana rĩngĩ mwana ndareka angĩ makomera arakua akĩmanegenera, agĩrĩirwo nĩ kũ-report to the administration. Ũguo ndagĩrĩirwo nĩ kuoya watho, no athiĩ akore handũ hatarĩ hathambie wega, amwĩte, amwĩre, "Ndĩrenda ũthambie handũ haha kĩ Rĩngĩ. wega." Ũguo rĩ, nĩ arĩ boundaries ciake. Ĩĩ, no ti oe kĩboko ahũre mwana. Ndangĩgeria. Ona mwarimũ ndagĩrĩirwo kũhũra mwana, ũcio nĩguo watho. Gũtirĩ mwarimũ wagĩrĩirwo nĩ kuoya kĩboko ahũre mwana. Ũguo matron ndagĩrĩirwo nĩ kũhutia mwana ona gũkunya. Haya. Agĩrĩirwo nĩ kũ-report mwana ũyũ, ndamwĩra acokere haha gũthambia, arega, nake mwarimũ akoya ikinya. Haya, he limits ici cia matron rĩ, matron nake e in a position kuoya thimũ ahũrĩre ndĩ mũciari kana ahũrĩre Wanjema? Aca. Amwĩre, "Ĩhĩ, we nĩwe Wanjema? Ĩ mwana waku mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga nĩ mũrwaru, mũgĩre." Aca. Ũtoguo twerwo nĩ PA. Gwĩ cukuru ita cukuru o ta ũrĩa mĩciĩ ĩkoragwo na mawatho mahanaine. Ta rĩu gwitũ thukuru tiga deputy na deputy ũrĩa akĩhũra thimũ no nginya njĩre he mwana mũrwaru, no hũrĩre mũciari thimũ ngakorwo na ndingĩmenya he mwana weka atĩa ũragĩrwo. Matron ndagĩrĩirwo nĩ kũhũra thimũ, ona supportive staff, ona class teacher agĩrĩirwo nĩ kuga mwana ũkerwo nĩ mwana mũrwaru, either niĩ kana deputy tũkahũrĩra mũciari, tondũ nawe ũngĩgĩtĩkĩra ũguo marĩthiĩ nginya makanengera Mekũgĩrwo watchman, othe. Makanengeraga cooks o andũ kamenya nũ ũtũraga kũu. So nĩ wega kũ put systems atĩ mwana akiuma, tondũ ndagĩka ya mũico no principal ũrĩa mwana ekũ, tondũ ũngĩkĩmahe ningĩ riwĩ atĩ mũndũ wothe akahũraga thimũ ũrĩa ũkaũria mwana ng'ani athire kũ na ndũĩ ũguo. Ta rĩu ithuĩ thukuru witũ matron ndahũraga thimũ, ahũraga akanjĩra mwana mũna athiĩte kwĩ nurse thikũ cigana ũna, nurse akahũrĩra ngeretie gũthondeka mwana ũyũ, rĩu reke twĩte mũciari. Niĩ ngahũra thimũ, ndĩmera ndũmĩra namba ya mũciari, niĩ ngahũra thimũ. Ũkera mũciari. Ngera mũciari. Okay. Ng'ania ng'ania mwana ũyũ ahetwo ndawa thikũ 2 ndaragarũka, ũkogĩre mwana tũtware kĩ? Thibitarĩ. Yes. Thengiũ mũno. Twambe tũikie mwaro gwĩ Gĩtonga atũmenyithie nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũrĩkũ wa kuma kũrĩa macinani wĩharĩirie na uge wa aciari ona rĩngĩ kana arimũ a matũra, tũigue ũrĩa marauga. Aracia mwanya muno na ndiera tuthie kuria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwena wa Endarasha Kieni tunyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Theuri wa Mbogo na Kamau wa Mwangi nĩgetha matũcorere mbica ya mĩhang'o kũrĩa thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha ũrĩa ũkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, na tũkũnyitanĩra nao na njĩra ya thimũ nĩgetha matũcorere mbica njega ya ũrĩa maũndũ mahana. Na Kamau, angĩkorwo nĩ mũranyamũkĩra mũrĩ mwena ũcio, gũkinyanĩria na thaa ici thukuru ũcio nĩ waranĩirie na aciari ũhoro wĩgiĩ mũtino? Thengiũ mũno, Gĩtonga wa Wambui, na toguo wakorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri wa Inoro TV nĩ atĩ timu citũ cia gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ikoretwo igĩthiũrũrũka kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire, na nginyanagia na rĩu harĩa tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ thibitarĩ-inĩ wa Narumoro, no nĩ tũkwambĩte kũroka thukuru-inĩ wa Hillside kũrĩa mwena wa Endarasha, no kwa ihinda rĩrĩ twĩ thibitarĩ-inĩ wa Narumoro level 4 kũrĩa mĩĩrĩ ya ciana 19 ĩigĩtwo, ciana iria ciakorirwo igĩkua na njĩra ya kũhĩa kũrũmĩrĩra mwaki ũcio. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũthũrimi wa mĩĩrĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio nĩ ndagĩtarĩ wa thirikari wa mĩĩrĩ, mũndũ wĩtagwo Johansen Oduor, na ũrĩa ũkoretwo agĩrĩkĩtie gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Twĩna Martin Nyuguto ũrĩa nĩ abithaa wa rũhonge rwa ũthuthuria kana DCI ũrĩa ũratongoria mĩhang'o ya gũkorwo atĩ nĩo maratongoria ũthuthuria ũyũ, na timu icio nĩ tũkorirwo tũgĩgĩtĩkĩrio tũkorwo tũingĩre hau thĩinĩ wa mocarĩ arĩa megwĩkaga nyamũ ĩtagwo debriefing, kwĩrwo ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Na nĩ tũkorirwo tũgĩkĩrwo atĩ no kwage gũkorwo atĩ ũthuthuria ũcio nĩ ũgũthira ũmũthĩ. Ririkana ciana ici nĩ 19 na gũtingĩkĩhoteka atĩ autopsy kana ũthuthuria ũcio ũkorwo ũkĩrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkorirwo tũkĩingĩra hau ũguo keheri-inĩ kana nja wa nyũmba ĩyo ya kũiga mĩĩrĩ, kũrĩa nginya amwe a aciari a ciana iria cikĩrĩ kũndũ gũkũ na iria nginya ũmũthĩ metereire maumĩrĩra ma ũthuthuria wa DNA nĩgetha gũgĩtuithania mũndũ mwana wake nĩ ũrĩkũ, no ti bamĩrĩ ciothe. Ririkana ndakorwo ndagwĩta nĩ tũkorirwo tũkĩrwo atĩ ũthuthuria ũcio ndũgũkorwo ũgĩtabanio na mũthenya ũmwe no thire. Oho nĩ twakorwo tũgĩkĩrwo atĩ nĩ tũgweterera riboti tha mathaa-inĩ ma thaa 9, na mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ ekwambĩte kũroka thukuru-inĩ wa Hillside na rĩu nĩ ũkorwo agĩtarĩria maũndũ ũrĩa magĩtariĩ mwena ũcio. Theuri wa Mbogo. Thengiũ mũno, Kamau na Gĩtonga, na ũta ũrĩa wakorwo ũgĩtarĩrio nĩ atĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa Hillside gũtirĩ maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere, ona gũtuĩka nginyagia thaa ici maabitha a borithi makĩrĩ kũu, tondũ marakorirwo makiuga nĩ scene of crime kana nĩ gĩko kĩa wĩkinani gĩakorirwo gĩkĩhanĩka kũrĩa thukuru-inĩ, na koguo andũ matiretĩkĩrio gũkorwo makĩingĩra thukuru-inĩ ũcio tiga rĩngĩ maabitha a borithi a ũtuĩria na honge itiganĩte cia thirikari iria iragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ikĩrora maũndũ megiĩ mũtino ũrĩa wakorirwo ũkĩhanĩka. Toguo Gĩtonga wakorwo ũkiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ riboti iria irakorwo ikĩrekererio nĩ thukuru kũrĩ aciari arĩa tũkĩranĩria nao, kũrĩ na maoni ngũrani. Amwe magakiuga atĩ ũteithanĩria wa thukuru na maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune arĩa magĩteithagia gũkorwo makĩnyitanĩra na aciari, kũrĩ makĩhũrĩrwo nĩ aciari, kũrĩ makĩhũrĩrwo nĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune, na amwe magakiuga matirĩ mahũrĩrwo, tondũ tũrakorirwo tũkĩaranĩria nake ũrĩa nginyagia thaa ici arakiuga atĩ mũrutwo wake nĩ akiumĩte thukuru, nĩ akiumĩte nyũmba-inĩ ya toro rĩrĩa mũtino ũyũ wakĩhanĩkire. Ndarĩ amuona mũrutwo ũcio ũragĩtwo Robinson Theuri. Agakiuga atĩ nginyagia ũmũthĩ kana gũkinyia mũthenya wa ira, thukuru ndĩrĩ yakorwo ĩkĩmũhũrĩra, tiga akorirwo agĩthiĩ kũrĩ maabitha a mũtharaba mũtune, na marakiuga atĩ o matirĩ mona mwana wao, ona matirĩ makorwo makĩarĩrio nĩ thukuru ona kana maabitha aya a Red Cross. Koguo ũhoro wa gũkorwo atĩ riboti itirarutwo ũrĩa kwagĩrĩire, kana thukuru o hamwe na thirikari ĩkĩrutaga riboti kũrĩ aciari ũrĩa kwagĩrĩire ya ciana iria ciarĩ kũrĩa na iria ciakorirwo ikĩhonokio, nĩgetha aciari makorwo makĩmenya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Na rĩu Kamau wa Mwangi nĩ agũthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia ũrĩa gũkũ thibitarĩ-inĩ na maũndũ marĩa ũrĩa makĩhana. Gĩtonga, harĩ o kĩũria mũkũrĩtie mũkũria kana mwene thukuru hihi nĩ agĩkoretwo akĩaria na kana nĩ akoretwo akĩruta ndũmĩrĩri o yothe. Ririkana mũthenya wa ira nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mbere ona ũrĩa tũrahotire kuona ũthiũ wa mũndũ ũyũ ũhana atĩa, no ti kuga atĩ ndarakĩregete gũkorwo akĩaria nyũmba cia mohoro, no nĩ mũtaratara ũrĩa ũrĩ ho wa nginyanagia na rĩu kuma kũrĩ maabitha arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno ya ũthuthuria, arĩa makorirwo makĩmũhoya ndakamba gũkorwo akĩaria na nyũmba cia mohoro, no kamũira ũthuthuria ũcio ũthiĩte na mbere na kũmenyekete nĩkĩ hihi kĩngĩagĩkorirwo gĩgĩthiĩ na mbere gĩkorwo gĩkĩhanĩka. Ririkana mũthenya wa mbere nĩ kwarĩ na wagagu mũingĩ mũno, aciari makĩenda kũmenya nĩkĩ kĩahanĩkire kana mwana wakwa arĩ ha, na wagagu ũcio wothe wokire nĩ gũkorwo gũtiarĩ na ndũmĩrĩri ciathiũrũrũkaga hihi kuma harĩ ĩrĩa twĩtaga central source, kana kuma harĩ handũ hamwe harĩa hihi mũciari angĩthiĩ auge haha nĩho ũhoro wothe ũrakiuma. Koguo nĩ hakoretwo na thĩna ũcio kana challenge ĩyo ya information gũkorwo ĩgĩkinyĩra aciari, na nginya na nginya na rĩu nginya rĩrĩa thirikari ĩrakinyire kuga atĩ harĩ ciana iria ciagĩte 17, twerĩtwo atĩ ciana ciothe nĩ ciatuĩkire cia gũtuĩka counted for kana cia kuonekana. Ririkana thirikari ndĩrĩ ĩratwĩra kuma rĩrĩa makĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kuga atĩ ciana ici 17 nĩcio ciagĩte, gatagatĩ-inĩ kau nĩkĩ kĩrekagwo, kana mwana mũna wa mũciari mũna kana mũciari mũna wa mwana mũna nĩwe ũkoretwo agĩkinyĩrwo na akorwo akĩonithanio na mũciari wake, na ũgakĩigua nginyagia na rĩu harĩ ona riboti icio cia aciari arĩa matarĩ marakĩamũkĩra kana matarĩ maramenya kũrĩa ciana ciao irĩ. Mũhiano harĩ mũciari ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Theuri wa Mbogo aranĩirie nake mũthenya wa ira, agĩkiuga atĩ we nĩ aramenya na nĩ erirwo nĩ ciana iria ciũĩ mwana wake, tondũ nĩ mwana ũĩkaine atĩ mwana ũcio twarĩ nake twarutirwo hamwe, no niĩ mami aka anjoya nĩ mwana ũyũ atwarirwo kĩrathi-inĩ kĩmwe, na nginyanagia rĩu mwana ũcio agĩkorwo ndakĩrĩ aratuĩka wa kuoneka. Koguo harĩ ona challenge ya information, na ririkana nĩ twaranĩirie na cũcũ wa mwana wĩtagwo Kent Mũngai, agĩkorwo mwĩroreri wa Inooro TV no agĩthikĩrĩrie, na akiuga kaũndũ kamwe, akiuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩratũhe ndũmĩrĩri manuthu manuthu, tũtirerwo ũndũ ũmwe ũgathira kana ũkarĩka na ũkaigua atĩ nĩ waiganĩra nĩ ũndũ ũcio werwo. Koguo hihi ageni aitũ no makĩhote gũtwĩra nĩkĩ gĩtũmaga gũkorwo gũgĩthiĩ ũguo. Nĩ tũrakĩmenya rĩmwe andũ aciari nĩ makoragwo mapanĩkĩte na magagĩkorwo rĩmwe hihi thirikari kana maabitha arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ici matirenda ta rĩngĩ kũhe mũciari ndũmĩrĩri ĩtarĩ njega, akorwo nake akĩnyitĩkana ũndũ ũtarakwĩrĩgĩrĩirwo ũgakorwo ũgĩkĩhanĩka. Tiga rĩu angĩkorwo arĩ na ndeto ya kuongerera, tũkwenda twambe tũcokie mwaro mwena ũcio wa studio mũndũ wĩtwo Gĩtonga. Ngatho cia mwanya mũno makĩria Kamau wa Mwangi mwena Theuri wa Mbogo mwena ũcio wa Nyĩrĩ, na ngatho mũno nĩ wĩra mwega mũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo mũkĩruta, na makĩria gũkorwo mũgĩtigĩrĩra mwĩrori wa Inooro TV ndanakorwo akĩhetũkwo nĩ kaũndũ karĩkũ kana karĩkũ ka maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka kũu mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Na tũgĩcokereria ndereti-inĩ, Njambi, nĩ waigua amwe a aciari onao nĩ marauga atĩ mũbango mũgima ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio kũrĩa mwena wa Endarasha, waranĩria wa thukuru na aciari amwe nĩ maraigua hena ũkunderu. Na ngwenda ũnyitithanie na kĩũria gĩkĩ, Njambi, nĩ amu harĩ mũciari ũmwe ũrauga mwana wake athomagĩra thukuru-inĩ ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ na no maikaraga Rwaka, thukuru ũcio ũrĩ kũrĩa mwena wa Machakos, no mũthenya ũmwe nĩ acereirwo agĩcoka thukuru nĩ ũndũ wa thĩna wa ngari, agĩkinya harĩa thukuru-inĩ kĩndũ thaa 11. Naigua nĩ thĩna wa ngari watũma acererwo, akinya harĩa erirwo acoke. Nĩ ngwenda mwarimũ atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩingatĩre ya ciana. Ũyũ nĩ waigua akinya thaa 11 erwo ahũndũke kuma kũrĩa Machakos nginyagia Rwaka. Arimũ nao nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũhũthĩkaga gũkinyanĩria mwana nĩ aingatwo na erwo ahũndũke na mũciĩ kana okorwo hihi nĩ ihĩtia anyitwo narĩo nĩ aingatwo, nĩ mamenyithagia mũciari na hihi nĩ maroraga kana mwana ũcio ahana atĩa mbere ya mamũingatĩte? Mwarimũ, ona ndigũcokera kĩũria kĩu tondũ nĩ wakĩigua wega mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga agĩkĩũria. Criteria ya kũingata ciana nĩ ĩrĩkũ? Kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkoragwo mathaa marĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũrehe ciana, nĩ tondũ rĩu nĩ gwathũkire mũno, ciana nĩ irehaga nginya indo iria itagĩrĩire thukuru. Na nĩ wega arimũ nĩ maheagwo kahinda ga gũsearch ciana, na tũkaiga ciana ciũke cikĩyonaga, nĩ tondũ na kwĩ mwana wĩrehaga. Ũguo ũngĩhingũra mathaa atĩ mũndũ oka rĩrĩa ekwenda, nĩ kwĩ mwana ũrĩkinya ũtukũ. Na nĩ twenda safety ya ciana, mwana oke agĩkaga atĩa? Akĩyonaga. No tuge atĩrĩrĩ, mũciari nĩ acererwo. Mwarimũ, niĩ ngĩaria ta mwarimũ, nĩ wega gũthikĩrĩria mũciari, nĩ tondũ rĩrĩa wamwĩra acoke na mwana, nĩ wĩtiria no ũkĩmwĩtĩkĩria mbere ũmwĩre agĩtonyie mwana mũthenya ũcio, mũthenya ũngĩ agĩcokera ũkĩmwĩra nĩ ekire atĩa, nĩ kamũmenyero. Nĩ kũmenyera rĩu. No nguga ti wega, tondũ ũngĩrora rĩngĩ ona mũciari ũcio nĩ kwĩhinyĩrĩria hinyĩrĩria kuona tigiti ũcio wa kũrehe mwana thukuru, ũcoke ũmwĩre acoke. Njuge atĩrĩrĩ, mahĩtia merĩ, two wrongs do not make a a right. Right. Ũguo at the discretion of the teacher, watho ũyũ rĩ ndwandĩkĩtwo atĩ ũndũ ũtangĩtharĩka. Ũguo mwarimũ nĩ agĩrĩirwo atĩ onokorwo tugĩte atĩ ciana ciagĩrĩirwo nginya thaa 10 rĩ, mwarimũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũiguĩra mũciari ũcio tha. Nake mũciari nake akĩhĩkahĩka ndagagĩcoke, tondũ tũngĩgĩkiuga atĩ othe megũka 11 rĩ, nginya thaa 2 cia ũtukũ mũgĩkora kũmũkĩ admit ciana. No angĩkorwo nĩ mũciari ũmwe wacererwo rĩ, nĩ wega kũmũiguĩra. Ĩĩ, tondũ nawe ũkĩrĩ o mũciari, ona niĩ no njererwo. Na ũngĩgĩkĩra iratũ-inĩ cia mũciari ũcio rĩ, njuge atĩ ona niĩ ingĩcoka gũtwara wakwa tondũ ona niĩ no ngĩcererwo rĩ, ingĩrwo njoke na mwana rĩ, ingĩigua atĩa? Ũguo nĩ wega mwarimũ agathikĩrĩria mwarimũ na akeharũkia iratũ-inĩ cia mũciari ũcio, na nĩgetha ũkaigua ruo rũu. Kaba ona ũkĩmwĩre atonye, na ũkĩmwĩre mũthenya ũngĩ ndũkaneke atĩa? Ndũkanagĩcererwo. Agĩcererwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona ũngĩkĩmwĩra acoke. Tondũ rĩu ona mwana ũyũ gwĩcokithio na ũtukũ, yangĩkĩona mũtino. Mwana e wika ndagĩrĩirwo nĩ gũcokithio ũtukũ. No angĩkorwo mena mũciari rĩ, ona ndaigua ona mũciari ndagĩrĩirwo nĩ gũcokithio ũtukũ. No akorirwo nĩ kamũmenyero. Ĩwe akĩrehaga mwana wake thaa 1. No angĩkorwo no mũthenya ũmwe agĩcererwo rĩ, nĩ wega kũmũiguĩra. Na nĩkĩo ndaiga mwarimũ akeharũkia iratũ-inĩ cia kĩ? Cia mũciari. Atĩ korwo nĩ niĩ ndathiĩ njarirwo na mwana wakwa twandĩkĩre mũciari rĩ, ingĩrwo njoke ingĩigua atĩa? Mũthenya ũcio ũkĩmũhingĩre maitho. No agĩgĩtuĩka atĩ nĩ kamũmenyero rĩ, hĩndĩ ĩyo no ũkĩmwĩre atĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ ndakũigua, ũmũthĩ ndigũkũigue, Ndigũkũiguĩra. na tondũ nake no mũndũ rĩ, no amũingata na kĩho, na kĩhoto. No mwana ona angĩkinya thaa 2 cia ũtukũ, ũmũkore kĩhingo-inĩ, mũhingũrĩre, na ũmũhe ha gũkoma. Rũciũ nĩ ũkamũria kĩũria, wacereirwo nĩkĩ? Ona nĩ ũkahũrĩra mũciari thimũ, mwana waku atonya thaa 2, aumire mũciĩ thaa cigana. No ambe mũhingũrĩre eke atĩa? Kĩhingo Atonye. ambe ehere mũtino-inĩ, Ĩĩ, ambe ehere mũtino-inĩ. ndakonere ũru hau. Na akome na ũmũhe gĩa kũrĩa. Rũciũ gwathererũka rĩ, ũgĩcoke ũkĩhũrĩre mũciari ũkĩmwĩra atĩ mwana waku arokire ũtukũ, ũka thukuru. Ona ndũkũmwĩra acoke tondũ ndũĩ kũrĩa aragerete. Ũka thukuru mwana waku arokire thaa 2 cia ũtukũ, cia Cia ũtukũ. ũtukũ. Mũkĩmenya mũkũ discipline mwana. No wa mbere nĩ mwana aingĩre thukuru, ũmweherie na kũ? Na kũu nja. Hena iratathi ndĩrerwo haha nĩ andũ ngũrie ũhoro warĩo. Jambi uliza mwalimu, leave out sheet ni kazi ya nani? Okay. Gũcokia kĩũria Tamba kĩu njuge atĩ ũtũtarĩrie leave out sheet nĩ kĩ? Nĩ rũtha. Nĩ karatathi kandĩkagwo atĩ ng'ania nĩ ima thukuru, na ima thaa cigana ũna, na ima nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ, na heo rũtha nũ. He karatathi kau rĩu Karatathi karetwo leave kau. out. Na kaheanwo rĩ, harĩ ibuku rĩrĩa rĩthiaga rĩkandĩkwo, mwana mũna nĩ ima thukuru. Okay? No korwo nĩ ta boarding school, no nginya ũhũrĩre mũciari, nĩgetha akwĩre kana nĩ ũkũrekereria mwana wake. Okorwo nĩ ekũmũgera ageka atĩa? Okorwo mwana nĩ aikũnũke nĩ egũkwĩra ũcio wakwa nĩ okaga. Okay, no nginya ũmenyithie mũciari, ndũngĩra mwana oime ũguo, ũgakĩmwandĩkĩra. Na rĩu leave out gũkũ depend na cukuru. Class teacher rĩngĩ nĩ wahe mwana ũcio, ũrenda mwana ũcio athiĩ. In a boarding school, ndacoka rĩngĩ ndaiga nĩ principal, wandĩkaga leave out. No akorwo atarĩ kuo, deputy wake andĩke, na deputy amwĩre atĩ mwana ng'ania, arenda, arenda. Mũrĩkane muge, ĩyo nĩ tũkũhe rũtha. Mũciari nĩ oĩ. Mũciari oiga mwana wake he rũtha etware rĩ, fine. Oiga reke ndĩgĩrĩre, maita maingĩ twendaga megĩrĩre. Tondũ no ũtũme mwana e mũrwaru, athiĩ akĩrware mũno e barabara e wika. Ũguo twendaga mũciari, okorwo nĩ mwana mũrwaru, ũkamwĩra mwana waku nĩ arwara, ũka. Na nginya ona amũgĩra nĩ ũkwandĩka leave out. Kau Ona nĩko mũciari karatathi. eho? Ĩĩ, ona mũciari eho. Nĩgetha magĩkinya kĩhingo-inĩ makamenya nĩ maheo kĩ? Rũtha. Rũtha. Ona mũthigari ũrĩa wĩ harĩa kĩhingo-inĩ akamenya mwana nĩ aheo kĩ? Rũtha. Mwana ndakae gũkiuma o ũguo, matigakiume othe matarĩ na rũtha. Ũguo mwana no nginya aime na karatathi kau. Na agĩcoka, agacoka nako. Nĩgetha mũkamenya twamũheire rũtha mũthenya mũna, arĩa acoke mũthenya mũna, kana nĩongerera thikũ, kana ndaneyongere? Kana ndaneyongerera. Kana nĩongerera. Ĩĩ. Kĩũria kĩa rĩrĩ. Kai mwathani gĩtikae kũra. Gĩgokaga reke twambe tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩa gũcina andũ mũno maticinaga kĩriko. Tamaka gĩkĩũra no rĩu rĩ tondũ nĩndĩrona nĩndĩrerwo atĩ Gĩkunga e tayari. Gĩkunga nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa kaunti ya Kiambu. Twambe tuoye Gĩkunga tũcoke tũcokererie. Gĩkunga angĩkorwo nĩ ũranjigua. Naumĩra ũndũ mwega kana mũtino mathukuru-inĩ, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mahũthĩkaga kana mũtaratara ũrĩa ũhũthĩkaga nĩguo mũciari amenyithio maũndũ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa cukuru. Hihi wĩ ta mwarimũ rĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga kũmenyithia mũciari ũndũ wĩgiĩ kana ũndũ wahanĩka cukuru? Nĩ wega kũmenya nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ mũno cia kũmenyithia mũciari. Wa mbere rĩu nĩ twagĩire gũkorwo twĩ digital, kwĩna kĩndũ gĩtagwo message ĩrĩa ĩtagwo common message yaikĩrio kũringana na ndĩta ya aciari ĩkamakinyĩra. Wa kerĩ, ona ũhoro wa kwandĩka kanoti gakinye hwaĩ-inĩ ũcio mũciari akamenya maũndũ marĩa mekuo. Ona makĩria mũmenye thukuru nĩ irĩ mĩbango, nĩ kũrĩ information ya gũkinyĩrio board of management, kũrĩ ya gũthiĩ kũrĩ aciari, kũrĩ ya irathi. Ũndũ ũcio nĩ kuonania nĩ tũgĩte na mĩtaratara mĩega rĩu ya gũkinyia ndũmĩrĩri. Na nĩ tuga ona wa mũico kũngĩgĩkorwo nĩ ũgwati waumĩra hinahi, ona kuga mbu nĩgetha arĩa me hakuhĩ magakĩmenya ũrĩa kwahanĩka. Maũndũ macio twĩna nĩ gũkĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa kiumagĩra na gũgatuĩka no nginyagia mũgĩtane mũcemanio nĩguo kĩarĩrĩrio. Hihi njĩra ya mũcemanio nayo nĩ ĩheanaga ũhoro kiumbũro? Nĩ ũkaga wega tondũ andũ macemania rĩu mũndũ wĩna kĩũria nĩ ekũria na ũhoro ũgatherera andũ othe. Koguo mũcemanio naguo wĩ bata mũno. Ta to mũhaka ũkorwo wĩ mũcemanio wa thukuru yothe, aciari nĩ metagwo na irathi kana magetwo na ngurubu. Nĩ thank you mũno. O ũrĩa mahinda makoretwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thĩ na ũrĩa tekinoronjĩ ĩracenjia, noguo njĩra cia ũkinyanĩria nacio ithiĩte na mbere ikĩhũthaga na gũkinyia riboti gũkahũtha makĩria. Ũcio nĩguo uge waku. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki, gũkũ nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Ulikuwa una expect kuambia watu umeshinda do? Sikuwa na expect. Ushapanga matumizi ya hii ganji? Tayari. Unapanga kufanya nini? Hiyo ni school fees direct. Here is your check. Yes. Angalia amount hapo confirm ni ngapi uone. Ni 50k. Ni 50. Yes. Unaweza ambia nini watu nyumbani? Watu nyumbani nitawaambia fees sasa ni bet sure. Kabisa. Wajipange Wajipange pia, si ndio? Wajipange kabisa.